心が鎧切れ、イラビモシロカシェマダマダ。Mwaka uyu Ngai araigire ni double double. Kiria giothe urahoete mwaka muthiru. Uyu mwaka Ngai araigire arakuriha mahatha mahatha. Na nikio ndoka gukurehera Skiza Code nigetha wona yarira thimuini yaku. Mundu uria urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha mahatha. Na ureka atia, urathie kwa message ukandika kiugo Skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ate ukathie kwa message ukandika kiugo Skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha mahatha rukaingira ta Skiza code yaku. Ega kari welira geria neira dimo siro kasie mahada mahada kanyoba welira geria eke guire karo kake mahada mahada jita kuma kube pirate egwe dete gado cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mwirori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia keri gia tabarira ya gukenga kenga haria tukuheaga mwihoko na kiirigiriro na tugatigirira ni wamenya ruci rwaku ni rwega kuri umuthi mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio na ndikuga ni mugeni muno guku ano karingi nao no ukorwo hihi aya gukorwo mugeni maithaini maku no ni tukwamba kumumenya na twamumenya ri nawe gugitwira kaundu karia kageni atirehere guku kwa Gikuyu TV na thutha ucio ri ndekwaga kiugo kia mwihoko ni tondu no muhunjia na ni njui muthenya wa muthi ena ndumiriri angikorwo akigayana na ithuĩ gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu niĩ ngetwo Makumbĩ Pirate tabarĩra nayo ni ya gukenga kenga nake mugeni wakwa ri etagwo Evangelist Elizabeth Njoki ni kuma kũrĩa mwana wa Githĩrai tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio tũmenyane nake na thutha ũcio ri agĩtũinĩre nyĩmbo ciake iria ainĩte cia kũgoca Mwathani Evangelist nĩ wageithĩka ndageithĩka mũno kũrĩa Githĩrai kĩũrwo atĩa Githĩrai no thayũ na gũkĩhunjie Mwathani nĩguo no murahunjia no turahunjia na andũ no maretĩkĩra kiugo no maretĩkĩra thengiũ nĩ ndakena mũno makĩria nĩ kũnjerera gũkũ rita rĩngĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nĩwatuĩkire wa kĩrathimo mũno kũrĩ andũ na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka wa kĩrathimo nĩguo nĩguo na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ thĩiniĩ wa gĩikaro gĩkĩ ĩĩ na wewe mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria Gikuyu Television kwa marĩtwa nĩ Evangelist Elizabeth Njoki nĩguo na ndĩmũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na gũkorwo ndĩ haha thĩiniĩ wa gĩikaro gĩkĩ o rĩngĩ nĩ ndĩacokirie ngatho Ngai nĩ tondũ wa chance ĩyo arĩkĩtie kũhe thengiũ kuma twĩrĩgaine mũndũ gwĩtwo Evangelist Elizabeth no nyende gũcokie thutha hanini tũtana kũmenya nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ ũteroreire tabarĩra ĩyo ĩngĩ rĩ no nyende gũcokia thutha hanini ũtukũmenye makĩria ũtwĩre atĩrĩrĩ Elizabeth Njoki rĩ waciarĩirwo kũ niĩ njereirwo kũrĩa Gatundu South na itũra rĩtagwo Sononiki na kuma ũnini-inĩ wakwa nĩ ngoretwo ngĩenda kũina ndiamenyaga ũndũ ũcio nĩ ũgoka nduĩke mũini no kuma ndĩ mũnini ndakenagio mũno nĩ nyĩmbo nĩ ngũririkana nginya hĩndĩ ndathikagĩrĩria rĩndiũ ũguo ngaigua nĩ countdown ingĩiguire kwĩna countdown ici aini mbaribari makĩrehwo ndieheraga hau ndatigagĩra nĩ ndathikĩrĩria kuma wa mbere nginya wa mũico na ngaigua ũndũ ũcio wangenia mũno na rĩu ngaigua ũkorwo nginyĩtie hau anginyĩtie ũkorwo ndĩ mũini nĩ ndona ti kawaida no nĩ guoko kwa Ngai Rĩgire kĩnjoke kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria hau mbere ngwĩre atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩrutĩte gũkorwo wĩ mũini kana kuma rĩrĩa wokire gũkũ gwa Gikuyu TV rĩ na nginya mũthenya wa ũmũthĩ wacoka gũkũ gwa Gikuyu TV hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wacenjirie kana wokire mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kuma ndoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte na rĩu ndoka ege njuge kũrĩ andũ mataroĩ ndĩ mũini no kũgerera kũnyona thĩinĩ wa Gikuyu TV makamenya ndĩ mũini angĩ nĩ mandũmagĩra message makanjĩra hĩ umetubariki sana nĩ tũrathimĩte kũgerera nyĩmbo icio ciaku nĩ tondũ ndĩretĩkia atĩ nyĩmbo icio nyinĩte kana ndũmĩrĩri ĩyo Ngai ahete nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ũguo nĩ nyonete change kuma hĩndĩ ĩyo
na nikio ndi ha kumera bado ngai ari ogitine na ne kumeka ane kumeka maundu mega kuringana ria maguthima githikagire nyimbo icio mundu utari muhono kuathikire nyimbo icio no ari tuka wa kuhonoka mundu murwaru angithikire ruboro na gwitikia ngai no egwika undu ndiguo thank you muno mundu gwito Elizabeth Joki tucoke haria kihumo-ini na thutha wa hindi iria weriragiria no kaigua ni raigua nyimbo cigetarwo ikumi o cia kiumia o nyimbo ikumi cia kiumia redi-ini no keririria muno ati ndweheraga mitambo-ini ni kuigua waiguaga korwo na ni muthenya umwe no njigue rwakwa ri countdown-ini no ngene muno Hei, nidaigua wadu si oke gusire muno na agariguo. Kwa sari nidaigua mudu regia gedhi harako rio hatu kire muini atea. Regia kawa nye nye bosi ya kwa si uka anakugule rio. Kwa hivwa mudu ineire kugaiwa redi mudu wati wa nye nye ineire korea siba center. Kwa hivwa diri rio dosi oka wate nino nye deko minyakuwa ini madhiaga. Yona nino nye deko dikuo. No dire nodo mino daigua nino nye deko koroku oka uka imadhia kodo kwega atea. Narugu kinya haru mudu waka kinya hadu wadhi kiri ni ado ingere dhule dio dhulu tifire. Nidona wadu si oneki kia makia ngai dia kuwa no guo ndona ni kia mangai aringeire mundu tocio ko ni muini matirire tu bora kuwa mbere wa inire makoriko tu bora kora mbere de inire 2014 ni rio rita gwate ya rita go ni uguragiria okay ni uguragiria na tugicoka thutha hanini ri ri buru ru ri okay na ri buru ru ri ni njoi kuri ndumiriri ri ya wendaga rukinye gukinyeria andu aria mekuru thikireria hihi ni wonete ndumiriri iyo igikinya to ria we ungiendete acha juge no ta kiabu ni kiambiriria ini tondu mahinda mara ndini kuma 2014 ri na oini ukoragwo wi thabari na kuma haria mundu arutira rwimbo ri ringi wamba kumenywo ni acio me hakuhi nawe no ukamenya ati ndugute kioneki niguo na nyimbo icio nginya ni iriuka ngai ati ithe nginya ciguike kwi andu a mabururi ma na nja ni to ngai ake ndumiriri kugera nyimbo icio ri he aria ngai endaga maigue na nigetha maigua mamenye kwi ngai wikaga niguo uguo na riria ndainire rwimbo ru rwago ni uguragiria ni ndatugite nyimbo na nyimbo iria ndatugite niguo ndacokire ngai akinjia niĩ nĩ nguragĩria na rwimbo rũu nĩkĩo rwagĩũkire na ngĩtuĩka ara kũrũina na kuma hĩndĩ ĩyo ndagurĩrio rĩu nyimbo ciakwa ciũkaga na njĩra ya kũguũrĩrio no ciũke ndĩ toro nongorwo ndĩ mahoya-inĩ njigue ngai anguũrĩrie rwimbo no ngorwo na ngĩhunjia tondũ ndĩ mũhunjia no njigue rwimbo ruoka na ningo ya karamu ngarwandĩka tukwamba gwĩkĩria mũndũ gwĩtwo Elizabeth na tũgwĩkĩria na rwĩmbo rũu o rũu rwĩtagwo nĩ ũguũragĩria koguo ũgũtũhutĩria hanini nĩgetha tũikĩrie naruo na twaikĩria rĩ twacokereria gĩcinjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ rĩ no ngũkũria ciũria itiganĩte tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ ũguũragĩria rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ ũguũragĩria nĩ rwendenda kũina nĩũguũragĩria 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 Jehova nĩũguũragĩria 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 Jehova nĩũrũagĩrĩra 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 Jehova nĩũguũragĩria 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 Jehova mwako yo ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ matha matha mwako yo ngai aroigire ni double double kĩrĩa gĩothe ũrahoete mwaka mũthiru ũyũ mwaka ngai aroigire arakũrĩha mahatha mahatha na nĩkĩo ndoka gũkũrehera skiza code nĩgetha wona yarĩra thimũ-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria agetĩkia atĩ onake maũndũ gwake megũka me mahatha mahatha na ũreka atĩa ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 936-0117 atĩ ũgathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgatigithũkania hanini ũgekĩra kodi ĩno 936-0117 ũgacoka ũgatũma kũrĩ 811 rwĩmbo mahatha mahatha rũkaingĩra ta skiza kodi yaku ĩgakari weriragĩria nĩ irathimo ciroka ciĩ matha matha kanyũmba weiragĩria reke ngwĩre karoka ke matha matha njĩtagwo makũmbĩ pilot nĩngwendete
cia mwanya mwiroreri turathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga twĩna mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Njoki na nĩ agĩkwĩra kwao nĩ kũrĩa mwena wa Gatundu South nĩ kũimĩte na nĩ wakĩigua nĩ ariragĩria mũno gũtuĩka mũini hĩndĩ ĩrĩa atainĩte no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arakena atĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV e mũini na arekondete nyĩmbo ciake na agacioya nginya video na nĩkĩo tũmwĩtĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na nĩ arakena mũno akĩaranĩria nawe ũramwĩrorera na tondũ haha na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake ndĩrenda kũmũhe o kanya gaka nĩ tondũ he kĩũria ndĩrenda kũmũria nĩ tondũ nĩ anjĩrire nĩ mũtungatĩri na no aratungata kũrĩa na no atwĩra atĩ no aratungata kũrĩa mwena wa Gĩthũrai nĩ he kĩũria ndĩrenda kũmũria rĩu tũherere rwĩmbo hanini no tũthiĩ kĩbũrũri-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth otoguo waigua ngĩra mwĩroreri ndĩrenda hanini tweherere wũini hanini ta mũtungatĩri ngũrie kĩũria tu nĩ gũkoretwo na maũndũ matiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na wee wĩ mũini na aini rĩ nĩ mainaga nyĩmbo igeka maũndũ manene mũno tuonaga wanasiasa hĩndĩ ĩrĩa marenda kũrũgama mahũthagĩra aini magoka makaina nyĩmbo cia kũmatũgĩria tũkona mũndũ angĩkorwo ena kĩeha nĩ etagĩrwo aini kana nĩ athikagĩrĩria rwĩmbo kĩeha kĩu gĩgathira koguo wũini rĩ nĩ ũrĩ hinya waguo kũringana na ũrĩa bũrũri witũ ũkoretwo rĩ rĩngĩ njũkanĩrĩro kana hihi gũgakorwo kwĩna ngigĩ ciũkĩte mĩgũnda-inĩ itũ na igakorwo igĩkĩra andũ kĩeha wee ta mũtungatĩri na mũndũ wũinaga rĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩenda kũheane wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ta rĩu ingĩenda kwaria ũhoro wa ngigĩ na ngwaria ũhoro wa ciana cia Isiraeli nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ bũrũri wa Misiri rĩ ngai nĩ endire kũmaruta kuo kũhũthĩra ndungata yake Musa no hĩndĩ ĩrĩa Musa athire kwĩ Firaũ rĩ Firaũ nĩ atuĩkire ta ekũrega na nĩ akiugire nginya ngai ũcio ndimũĩ na ndirĩ hĩndĩ ngũmwĩtĩkĩria no ngai nĩ ageragia kũrũĩrĩra ciana ciake na akĩgũkiugaga atĩrĩ nĩ arehire ngigĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na ngigĩ iria arehire rĩ ciaumĩte mwena wa we east igĩũka ikĩhũra bũrũri wothe no hĩndĩ ĩrĩa monire kana nĩ ta repentance kuma kwĩ Farao nĩ tondũ wa andũ ake after kuona nĩ mateseka nĩguo ningĩ Musa ahũthĩrire o mũthĩgi ũrĩa ningĩ kuma mwena west ningĩ ikĩrutũrũrwo igĩkua ciothe ũguo ngigĩ rĩ hena ũrĩa cironania ũguo ngigĩ to kawaida andũ arĩa cironania kũringana na ngũthoma ibuku rĩu ũhoro wa ciana cia Isiraeli kũrutwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ciũke na no cio cio cikuo thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ũguo nĩ ndĩrona kũhota gũkorwo hihi no mũhaka andũ mechunguse mone nĩ ũndũ ũrĩkũ mabatiĩ gwĩka mbere ya Ngai nĩguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai rĩ wa mbere tũkorwo tũkĩrepent no tũmohaka tũrepenti nĩ tondũ wa bũrũri na nĩgetha ningĩ tũgĩthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha atuĩke wa gũtũigua no tũkorwo hĩngĩ tũrũndũ twĩkĩte mbere ya Ngai na no nginya tuĩke uchunguzi na ithuĩ ndungata cia Ngai nĩ ithuĩ tũkũrũgama na bũrũri nĩguo tũrũgame thĩinĩ wa ithenya tũrũĩre bũrũri witũ na nĩgetha Ngai atũigue ngigĩ icio atuĩke wa gũcieheria nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ciaumire hĩndĩ ĩyo Musa nĩguo ciaumire mwena wa irathĩro ngĩthoma kiugo wega cigĩthi rĩu ningĩ nĩgetha ithire rĩ ikĩhũndũrwo kuma west ciaumire mwena wa ithũĩro cikĩhũndũrwo ciaumire irathĩro nĩgetha cituĩke cia kwananga bũrũri koguo ngigĩ ici rĩ nĩ ciũkĩte hena gĩtũmi na hena ũndũ iratũruta toguo to kawaida na aya he kĩrĩa kĩngĩ ngĩenda gũkũria o toguo ndakwĩra atĩrĩrĩ hena ngũbia igĩrĩ wĩna cio ya wũini na ya ũtungatĩri he kĩrĩa ingĩenda gũkũria wũini-inĩ rĩ aini nĩ mainaga na matanya maingĩ mũno o mũini ũkona atĩrĩrĩ he mũini ũroka wũini-inĩ na itanya rĩrĩ na ũngĩ aroka na itanya rĩrĩ na nĩ ũkoraga nginya handũ gũkainwo nyĩmbo cia mĩthemba mĩingĩ mũno ona ũkarigaga atĩrĩrĩ ĩ rũrũ rũgamĩire ha ũgathikĩrĩria mũno ũkarigwo atĩ rĩ gospel-inĩ kana nĩ secular kana rwĩkũ rũtiramenyeka nĩ atĩa aini arĩa ũraina rĩ wĩ ta mamu witũ ũngĩmatara atĩa niĩ ngwaria ũhoro wa nyĩmbo cia gospel tondũ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel ndikwaria ũhoro wa icio ingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũraigua rĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel rĩ nĩ kĩheo gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ mwathani nĩguo na ngai agĩkĩra kĩheo kĩu thĩinĩ wake rĩ nĩ ndũmĩrĩire kinyĩre andũ angĩ maica mao macenjie nĩguo ũguo rĩrĩa mũndũ egũtuĩka mũini rĩ
Deni wa ministry ya oini re. Oini no ta no njira ya kuhunjia. Na njira ya kuhunjia re. Wi muini uri atiriri. Ndengira oini ni tondu ngai ena gitumi gya kundua muini re. Omundu ana kiheo giake. Na ukora mundu wa muini ngai ena gitumi kana ena sababu. Na no muhaka mundu akirutithie wira. Waru tidha kihao ya kuwira re no gure kinyanira ka no guo ngai papa sia ngai theni wa muturira waku ire kinyane no mundu dakaingire theni wa ministry fulani ena rego fulani juga ati ndienda gutuika kumenyeka ndienda gutonga na ihenya ungiruta wira wa ngai kana ungiruta wira wa ngai ngai ni oinjire ri angiriha mundu nayo ona no uhande mbeu no ngai ringerenda ikamirira mwena ungi niguo niguo guthiaga na matwira rwimbo rwaku rwa mbere wainire 2014 na riu 2020 koguo ni ta miaka itandatu irathii guthira wi guinini hihi ni urutite rwimbo rungi ni njitite rwimbo rungi ndarutie mwimbo wake wa 2017 hindi iria kurari na githurano na hindi iyo ngiruta rwimbo ni ngai waheire rwimbo rwimbo ruru rwitagwo volume 2 rwitagwo Asante kwa Rais na ngina Asante kwa Rais ni ndonete ngai akinjira ati gukorwo na mutongoria ri wa bururi thiini wa bururi ri aumite kwenda-ini gwake ni ndutuire kuria twithi gucagura no mutongoria aumite kwenda-ini kwa ngai na rwimbo ruu nginene njugite ati ni tondu wa hinya waku ama niko uweso wako tuko na Rais ndira gutire hindi ya githurano tondu ngai ahetwo rwimbo ruu na nikwari na maundu maingi no nigetha andu matikone uko kwina mutongoria ni kawaida imegari mukono wa bwana kuwa na Rais katika nchi ya Kenya. Aha. He rwimbo ruu itagwo You Are My Redeemer. Rwimbo ruu ri ni rwa githungu koguo winaga ni winaga cia gikuyu githweri na githungu nyimbo ciakwa ciukaga na ruga yothe githungu githweri gikuyu Rwimbo okay ni turaigua ni rurea taurae no okay na ri hihi ni ndumiriria riku wendaga mundu uria urithikagiria rwimbo ruu imukinyire rwimbo ruu ni ngurikana ngai ehete hindi ndi mahoya-ini kwi hindi mundu akona mathangania kwi hindi uigua uritwo ni hinya ringi mundu akagia na doubt na thiini wa ibuku ria James ni ugiite atiriri riria mundu ena nganja gutiri kindu angiamukira kwi ngai ruu rwimbo ruu niruo kire rukinjikira hinya ati You Are My Redeemer riu ni nyonaga ti kawaida ni tondu ni ngai endie mkombosi wangu ni kuomboa reke tuikirie na rwimbo ruu tuhutirie o hanini You Are My Redeemer You Are My Redeemer You Are My Redeemer You Are My Redeemer tunakugoja wewe tunakugoja wewe Tuna kugoja wewe You are our redeemer You are my redeemer You are my redeemer E mwako yo gayaro igire Irathimo siroka sie madha madha Mwaka uyu ngai araigire ni double double Kiria giothe urahoete mwaka muthiru Uyu mwaka ngai araigire arakuriha mahatha mahatha Na nikio ndoka gukurehera Skiza Code nigetha wona yarira thimu-ini yaku Mundu uria urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha mahatha Na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo Skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ate ukathii kwa message ukandika kiugo Skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha mahatha rukaingira ta Skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha mahatha kanyumba weiragiria reke ngwire karoka ke mahatha mahatha njitagwo Makumbi Pilot ni ngwendete cia mwanya mwiroreri tuthiite na mbere wega na tabarira ya gukenga kega ngwira tukahae mwihoko na kiirigiriro tugatigirira na wamenya ruciu rwaku ni wega kuri umuthi mutungatiri Elizabeth Choki ni waigua ni aratuhe ciugo njega muno na ciugo cia gutumiriria na ciugo ciina ungai muingi muno na ni ati
ni arakonithia atiriri ona we ugaga kana beciragia ati ndugakinya handu hana ati angikorwo we wihaha ona we no ukinye koguo ni wega ugatigaga kwihuthia na ugatigaga kwimena na ukamenyaga atiriri ngai akoragwo ari ugitiine hingo ciothe na ni tondu twaingira ikerekaine ria muico ni getha tukorwo tukiinikiriria gicunji giki gia keri ni ngwenda akorwo agituhe kiugo giake kia muico mundu ugwitwo Elizabeth he kiugo ta mutungatiri he kiugo ingienda uhe andu eroreri aitu a bururi wa Kenya andu aria maratwirorera ri ni kiugo kiriku gia kumomereria ungimahe ni uria ingienda kwira muthikiriria wa Gikuyu television na ni ni tondu ni ngoretwo ngihunjia kwa ona kuma 2014 hindi ria ndarutire mboro wakwa rwa mbere hindi iyo naguo Mwathani anjiriri uhoro wa kuhunjia na ni ndiarikana hindi iria ndathiaga kuhunjia ri ndiamenyaga kuria Mwathani andumite ni ndathiaga okorwo ni ta thoko ngithura ikuu kwa nyanya ngathi ngahunjia no ni ndacokire ngienda kumenya Mwathani hasa andumite ku tondu ni anjirire thii ugaconvert and believe us to believe us thii ukahoere aria honoku aria matari ahonoku mahonoke niguo wakora arwaru ukamahoera makahona uguo ni ngicoka ngithi kuhunjia ngari-ini hiri ndathire kuhunjia ngari-ini na ihunjitie ngari-ini miaka mingi kuma 2014 itanahingura kanitha niguo niguo ndaigure Mwathani mahoyaini akinjira atiri endelea hivo hivo ndaigure thauti ya githuri endelea hivo hivo na rä u ngä kä hunjia rä u gå kinya 2016 Mwathani akindeithia ngä kä hingura kanitha niguo na kanitha wakwa wä hara mwena wa Githura 44 handå hetagwo Sonic Liberty Revival Church na kuma hä ndä ä rä a ndatuäkire wa kå hunjia mä tå rä re andå aingä nä garårå na onakorwo kuu ndambaite kå hunjia tene okorwo nä ta ngari nä hä ndä ä yo ndahunjagia nä ndathia må ndå akanjä ra ndä na maå ndå maritå ndä ragerera nä ndä rabatara ihoya rä aku nä guo ngoya ihinda gatuä ka wa kå hoera må ndå å cio na akanjä ra mahoya marahoire rä ngai nä aracokire nä ekä te nä guo å guo ngai nä ekaga kå gerera mahoya na hä ndä ä rä a twa ikara tå kä hoyaga rä å ndå å roria ngai å tarä na nganja rä no må haka ageka nä guo na å guo tå hoe twä handä riparacenti atä ngai å twera nä mwä hokeku to kä gå kä rauga hä ndä ä rä a ciana ciacira hä ndä ä rä a andå hä ndä ä rä a kwarä ndungata ya ngai hä ndä ä rä a andå matuä te agwä tukania kiugo kä a ngai kiugaga atä rä muthamaki ahabu rä ekä te maå ndå manene moru gå kä ra athamaki arä a marä harä a mbere no kwarä na ndungata ya ngai atigarä te na ngai nä ndire kana kå mä tetera na hä ndä ä rä a ahoire ngai rä ngai akä cokia ihoya no naya angä marä anabii ya mbari rä marä aingä må no no makå ria wä ra othe marutaga nä watå å guo ngai å rä a wä mwena waku we må thikä rä ria wakwa nokorwo wä iki rå gama ithenya-inä gå tirä makania gå kä rä ra å kä rä rwo gå tirä makania nä andå aigana mä agä nä stu no ngai å rä a wä mwena wake rä we nä egå gå tetera no ndå rä a othe aramå ria nä egå tuä ka wa gwä ka thengi må no evangelist Elizabeth Njoki tå kirä kä rä ria nyä mbo ciaku andå mangä cienda mangä ciruta kå nyimbo ciakwa ci thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa YouTube mũndũ andĩke atĩa Elizabeth Njoki Elizabeth Njoki kwa YouTube nĩ agũtetera nĩguo rũretwo nĩ gũguragĩria nĩ ũguragĩria aha rũ rũngĩ You are my redeemer na nyimbo ingĩ nyingĩ tå kä rä kä rä ria rä mũndũ ũngĩ enda gũcokeria ngatho kana hihi kũ geithia nĩ getha å coke å tũhe namba ya thimũ niä wa mbere å rä ngä cokeria ngatho nä ngai nä tondå wa kamwä kä gakahete gagkagwa gä kuä television niguo ona nä ndacokeria gä kuä television nä ngatho nä tondå wa kanya kau ngai emeramä rie mä haka na andå aingä makorwo makä rathimå kå gä rera må tambo wa gä kuä television niguo na njoke nä ngwenda kå geithia aciari akwa Esther Wanjiru Mutundu ya Gatundu South kundu gwitagwo Sononiki baba Francis Mutundu arä o kå u Sononiki sisters ciakwa na brother ciakwa o harä a hothe ma ndamageithia na ndagä ithia kanitha wa Liberty na gä thura 44 Sonic thengi tå kä rä kä rä ria må ndå wa kå batara no nyende gå tå teithie na namba ya thimå tondå wä må tungatä ri andå no makå batare nä andå no mabatare nyä mbo ciaku na må ndå no abatare o kå mä rä rio koguo no nyende gå tå teithie na namba yaku ya thimå nä ngugä te nyä mbo ciakwa ciä thä inä wa YouTube na nyä mbo ciakwa no ngä thihara Ngiru House kwa Kasanga nyä mbo ciakwa cirä o kå u na namba yakwa ya thimå nä 0715 311
0715 311 384 tena goku wae ko TV wadi hidra yuke dan dia mono na kanino si wari bate ukama gei dia mono nyawa sandi ya santi to huteria re baru wega yu rio ta hota go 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 wega yu We got you, Riohona Nagia. Emwakoyo Gayaro Igire, Ira di Mosiro Kasie Mada Mada. Mwakoyo Gayaro Igire, double double. Kiri agio de Urahoe te Mwakamudiru. Uyu mwaka gayara igire arakuriha mahatha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu ine yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha mahatha na oneka ati urathie kwa message ukandika kigo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kigo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha mahatha rukaingira ta skiza code yaku ega kari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha mahatha kanyumba wenyiragiria eke ngwire karoka ke mahatha mahatha njitagwo makumbi pilot nigwendete nĩ mahatha ndiukuhete mahatha Thank you, Laura, how are you, come on?